Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Ũngĩenda gũcanjamũra arĩa makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirella ciĩta Skiza Tune thimũ-inĩ yaku, andĩka kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya bũrũri wendetwo nĩ Ngai, Kenya bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andĩka kodi ici 6388290 rwĩmbo Kenya. Kenya nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Ndahoya Maguta. Andĩka kodi ici 6388291. Nĩguo kwamũkĩra ndĩ mũitĩrĩrie maguta. Andĩka kodi ici 6388292. Nĩguo kwamũkĩra ndĩ mũririkane. Ndĩmũririkane, ndĩmũririkane na Mefiboshethi na Mordekai. Andĩka kodi ici 6388293. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Ndoka harĩ we. Andĩka kodi ici 6388294. Nĩguo kwamũkĩra Umaja. Andĩka kodi ici 6388295. Nĩguo kwamũkĩra Ngai nĩ areka rĩngĩ. Andĩka kodi ici 6388296. Kodi ici citũme ciĩta message kũrĩ 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirella. Wow, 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 wow. Ndakweithia mwĩrori wa Sky Cable TV Kenya, we nĩ njũĩ nĩ ũgĩetereire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twagĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũrakĩona tũrakiuga nĩ kwaranĩria nyũmba-inĩ ya toro thĩinĩ wa tabarĩra ya Cama wa Wendo, na nĩ njũĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩ-enjoy maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩkwĩra, nĩ tondũ ataaramu nĩ magĩkinyire mũthenya wa ũmũthĩ na megũkũ nĩgetha makĩaranĩrie nawe. Ũrĩa tũkwĩraga nĩ ũkorwo ũgĩkĩũria ciũria ciaku, na atiũragio atikoragwo atĩ nĩ gĩkĩ kana nĩ gĩkĩ, nĩ kĩũria gĩothe tũtemanie metha-inĩ nĩgetha nawe ũkorwo ũgĩteithĩka. Na nĩ ngwenda ũgĩthiĩ mwena wa YouTube kũu warĩkia gũkinya kũu nĩkuo tũkwĩraga ũgĩtũ-subscribe-ĩre, ũcoke rĩu warĩkia gũkinya kũu rĩ, no ũkĩhũndũke FB, nakuo kũu warĩkia gũkinya kũu ngwĩraga nĩ ũcĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka, ũmatagĩre, tagĩra arata aku nĩgetha magĩũke na gũkũ, nĩgetha magĩũke twaranĩrie ũhoro wa wendo. Niĩ ngetwo Rose the Praiser, na ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Sophie e mĩtambo-inĩ, na mũtungatĩri Bishop Kim akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Na aya nĩ arĩa maragũtwara pole pole, no maragũtwara na rengo. Koguo ũikare mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya, na Ngai wa muoyo nĩ egũkorwo agĩkũrathima. Welcome sana. Mwena wakwa wa ũrĩo ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Sophie, na nĩ egũkorwo agĩkwarĩria nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũmũthĩ. Amen. Welcome. Amen. Thank you mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia. Ah, wĩ mwega, mwathani arogocwo. Happy New Year. Mwaka ndũ ũrakũra, no nginya tũtinde tũkĩrana ũguo. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩkoragwo noyo tu ĩkoragwo na kiugo gĩcama, nĩ tondũ cama nĩ mwega, cukari nĩ mwega, ũkĩ nĩ mwega, na nĩkĩo andũ metanaga marĩtwa macio mega. Na niĩ ndĩrenda gũgũkaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Cama wa Wendo, wĩigue wĩkuo thĩiniĩ, ũkorwo ũgĩta andũ moke nĩgetha merorere kĩũria o gĩothe, ihoya o rĩothe, ũndũ wothe ũngĩbatara tũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩ tũrabanga maũndũ macio mothe nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania. Ha marĩtwa makwa nĩ mũtungatĩri Pastor Sophie Wangari Njuguna kuma kũrĩa Soul Winning Revival Church mwena wa Umoja 3. Na kwaria ũhoro wa cama wa wendo, tũtikorwo tumĩte maandĩko-inĩ, twaragia ũrĩa Ngai endete, na nĩkĩo Ngai endire kĩrĩndĩ, ti gũgĩthũra, nĩ gũkĩenda. Na tondũ arũme makoragwo mahana Ngai rĩ, arũme merirwo mahana Ngai na nĩo me hau ũguo igũrũ ũguo, rĩrĩa matwenda, tondũ nĩo makĩirwo rũtha rwa kwendana ũguo, na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kwamũkĩria ũguo. Wĩ karibu sana, we wĩ tuned ĩta ũcio ũngĩ ũmwĩre ũmũthĩ nĩ tũrenda kũigua wega thĩinĩ wa cama kanyũmba-inĩ ga Ĩ, na thĩinĩ. harĩa thĩinĩ Yes. nĩho tũraingĩra, Ĩĩ. nĩho tũrorete na harĩa thĩinĩ, mũtungatĩri. Yes. Haru haru. Hi. Thank you. Yes. Mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, marĩtwa makwa nĩ mũthikabu. Njĩtagwo Bishop David Kimani kuma Dandora Terminus, kanitha-inĩ wa Ebenezer Eddie Holy Ministries. Tũrĩ o hau main stage na nĩ tuoka rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere harĩa twatigirie. Nĩ njũĩ nĩ wetereire tũtonye hau hangĩ na nĩ tuoka. Ona niĩ ngwĩre ta mũtungatĩri Sophie, ngwĩre happy new year. Na ũndũ ũrĩa ũngĩka mwega mũno, mũndũ athiĩ ona kĩndũ kĩega, mũndũ mwega agĩraga ũngĩ makarĩa hamwe. Twĩtĩre andũ erĩ atatũ, tagia andũ mare haha thĩinĩ nĩgetha tũigue. Ndĩrakwĩire no gũkũ tu tũgucagia katĩ-inĩ mũthenya na tũkaihinga. Na we wĩtaga waganu, waganu ũcio nĩguo tũmĩte mĩciĩ ĩthũke, nĩguo tũmĩte atumia mateo, nĩguo tũmĩte athuri matigwo. Na kũu nja mũwĩtaga ũrimũ atĩ mũthuri ũcio wana mũingĩ, mũtumia ũcio ndoya ngatĩa. Nĩmo maũndũ marĩa tũrenda kũbundithania nĩgetha ũmenye cama wa wendo. Wendo ũgĩaga cama nĩkĩ? Na ndoigire rĩrĩa ũgatiga kũranio mũthenya, kĩhiko kĩu na wendo ũcio ũbatiĩ gũthira. Karibu sana, tũgũtarĩria ũhoro wa cama wa wendo thĩinĩ wa bedroom. Koguo taragio nĩkuo tũrenda kwaria nĩgetha tũthondeke mũciĩ, kanitha wagĩre, naguo bũrũri witũ ũhone. Thank you. Thank you. Ĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, reke twambe tũheo headline ya mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, niĩ mũthuri wakwa andũgagĩra ta baithikiri, ndaharagĩrĩria, koguo ndirĩ nda enjoy sex hĩndĩ ĩrĩa twĩ nake. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kĩũria kĩu, na ndigwĩciria nĩ mũndũ ũmwe, Rose Fraser. Andũ aingĩ, ũrĩa ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, matiaragia, matiharanagĩrĩria ũguo, ona ti kũrũganĩra ta baithikiri, gĩkoragwo gĩ kĩũndũ, ĩ kĩũndũ gĩa gwĩkana iũndũ bani. Na mũhaha. Ĩ, ũkaigua nĩ wagarũranio ũguo, ũkaigua ona nĩ wathenyũrwo Na nginya mũhaha. guoko, Atĩ nĩ wathenyũrwo atĩa? nginya guoko, ĩ nĩgetha ũkĩgarũrũke. Tondũ andũ aingĩ matiũĩ ũhoro wa ĩtagwo foreplay na gĩthũngũ, ũhoro wa kũharanĩrĩria thĩiniĩ wa kĩhiko, thĩiniĩ wa nyũmba ya thĩiniĩ. Na nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaria, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmwenlaitaga mũndũ ũcio woria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tondũ ũmũthĩ no tũkwaria ũhoro wa rĩrĩ, maũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria thĩiniĩ wa nyũmba ĩyo ya thĩiniĩ. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa matonya thĩiniĩ wa nyũmba ya thĩiniĩ, we ngũteithie, we woria kĩũria kĩu, mũthuri ũcio no nginya angĩkorwo topic ĩrĩa twaririe last time, mũthuri ũcio ndũmũharĩirie kuma rũcinĩ, nake ndakũharĩirie kuma rũcinĩ, gũtirĩ ũndũ mũkwaranĩirie ũguo na mũtiĩriranagĩria. Na nĩ wega kwĩriranĩria ũrĩa wĩriragĩria ihũa, nĩ wega mũthuri ũcio ũguo ũraigua mũtungatĩri akiuga nĩ twagĩrĩirwo kũrania. Okorwo mũthuri ũcio ndendaga kwaria, endaga kũrũgĩrĩra rĩ, mwĩke he ĩyo ĩtagwo non verbal. Na nĩ njaragia ngera andũ atĩrĩrĩ, ũngĩona mũthuri waku endete okorwo nĩ ta nyondo, okorwo nĩ ta ritho, okorwo nĩ ta kũhutia ngingo, hau nĩho wagĩrĩirwo kũmwerekera. Ũguo wewe mũtumia ndwagĩrĩirwo gũthĩna tondũ nĩ akũrũgagĩrĩra. Mwĩke ee Muonie handũ hangĩ, mũtwarĩrĩrie handũ hangĩ na language ĩtagwo body language. Mũndũ ũcio no ũmuoe tondũ wĩ haha Rose Praise hakuhĩ na niĩ rĩ, tondũ nĩ akũgarũrania ũguo rĩ, muoe ũmũhane ta ũrenda kũmuonereria Harĩa ruga ũrĩ. ĩngĩ. Nĩkĩ wĩna ihenya ũguo? Muonererie kĩ ruga ĩngĩ, tiga kũrakara. Maũndũ ma na thĩinĩ matiendaga atĩ atĩ wĩthirie kũu na matempa. Maũndũ ma na kũu thĩinĩ ti maũndũ ma gũthiĩ na mamoods. Ngwĩrire tondũ nĩ umire bafu na we arenda kũrũgĩrĩra rĩ, nĩ tondũ wĩ bafu rĩngĩ nĩ ũkũharĩrĩirie kana ndũkũharĩrĩirie, kana mũndũ ũcio nĩ egũchataga mwĩrĩ wake nĩ ũgwĩkĩte atĩa, nĩ ũkũrelaxĩte. Muonererie ũrĩa wendaga, na mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ aima na ihenya rĩ, nĩ ambia gũturia, nĩ amenya onawe wĩna ba Wĩna bata. Tondũ athuri angĩ meciragia atumia matiagĩrĩirwo gũkorwo na bata. Ũguo mũndũ ũcio rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmuonia ndiokire kũhika gũka gũkũ kũruta wĩra wa mũjengo ngarĩhwo kana njoke njiare. Ĩhĩ, muonie nĩ wagĩrĩirwo kũ enjoy. No wagĩrĩirwo kũruta mũcara arĩhwo, I mean wĩra arĩhwo mũcara, no ndekũrutĩte wĩra. Ĩtĩkĩra mũtumia, okorwo mũthuri waku nĩ mũndũ ũcio wa baithikiri, nĩ mũndũ ũcio wa mbarathi, nĩ mũndũ ũcio wa mahenya metagwo Kiprotich na Kipkeino, tigana na muonererie. Okorwo egũkĩte akũgarũranĩte ũguo ta cabaci rĩ, muonererie ĩhĩ, muonererie mũhutithie kĩero. Mũndũrũme tondũ nĩ endete kuona na kũhutia rĩ, ona no mwakĩrie nyondo hatakĩ na thĩna. Wamwakĩria nyondo rĩ, Yakwa ndarenda. Nona rĩu we nĩ gũkũgarũrania kũgarũrania. Gũtirĩ mũndũrũme ũrĩ watiga kuonga nginya mũthikabu nĩ egũtwĩra hake. Mwakĩrie nĩgetha rĩu ũmuonie atĩrĩrĩ, nĩ ũkwendaga kũharĩrĩrio. No wona warakara, Rose Praiser, wona wakorwo wĩna mamudi, ũgũgĩtũra ũhũthagĩrwo ta mbombo ya mũbira. Mbombo ya mũbira tũraĩkĩraga pumzi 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 pumzi, ĩrĩa ya mũithikiri kana ĩrĩa ĩthiaga gwĩkĩrwo harĩa ngari-inĩ. Mũtumia, enjoy kĩhiko gĩaku na gũteithia mũthuri. Na no kũrĩ atumia angĩ matũraga marũaga na umbu, matũraga mathondekaga neti, nĩ tondũ matirenda, meheaga tũmĩhang'o. Ũguo mũthuri nĩ amenyire we arenda o gũthiĩ hau nĩgetha ahingũre mũberethi wĩite Maĩ. No hatirĩ na enjoyment. Ũguo mũtumia ũngĩona gũtiagi gũtirĩ na kaũndũ kega karoka rĩ, we muonithie areke tũtige ũhoro ũcio wa naihenya, nĩ tondũ mũtumia ndaigire nĩ ta kariko ga thitima, no nginya getererwo gakane we. Wega. Gakane. No ikorwo ũrakĩonia mũthuri ndwĩ na bata rĩ, mũthuri ta ũcio rĩngĩ nĩ ekaga kĩũndũ ta kĩrĩkũ, kĩũndũ ta kĩu. Niĩ njugaga tondũ matu-inĩ gũtigakorwo na ũhoro wa wendo, Rose Praiser, mũndũ nĩ wagĩrĩirwo onawe wonithie mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũre Nĩ ũrenda. Nĩ ũrenda mũndũ ũcio, mwĩre ona niĩ nĩ ndĩrabatara, nĩgetha hakorwo hena kĩ, hena gĩkeno kĩanyu inyuerĩ. No wagarũrania ũguo rĩ, ta gĩcabaci gĩcuru rĩ, wagarũrania ũguo ta gĩthandũkũ kĩraikio buti rĩ, ĩ onawe nĩ wagĩrĩirwo kũrega, onawe nĩ wagĩrĩirwo nĩkĩ ihenya. Ũngĩrora mũthuri wĩtagwo Solomoni thĩinĩ wa ibuku rĩa mũhunjia rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Songs of Songs 2 rĩ, yugaga atĩrĩ, mwendwa wakwa, kũu gwĩtagwo kũharanĩrĩria, ta mumunyania. Tũtithomaga Bible mũno haha, no ũguo nĩguo marauga, ta mumunyania na mĩmumunyĩre yaku wega, nĩ tondũ mũromo waku wĩ cama ta ndibei. Onawe ũngĩrwo nĩ mũndũ ũguo rĩ, ithe ndwaigua mwĩrĩ waku nĩ wambia gũcanjamũka, mwĩrĩ waku nĩ wambia kũgĩa na kĩ, na thithi na kwambũrũrũka. Ũguo nawe mũgĩthiĩ harĩa ndũkũgarũranio. Mũndũ ũcio nake nĩ arenda kũigua ũguo ũngĩ. Nake mũtumia ũcio agakiuga atĩrĩrĩ, ta ndwarĩrĩria harĩa ũrarĩithĩria tũgondu twaku, tondũ ũrĩa niĩ nyendete rĩ, mwĩrĩ wake ũkoragwo ũhana mũtĩ wa Lebanon. Mũndũrũme aiguĩte onake nĩ mwega rĩ, nĩ mũrũngarũ rĩ, ena hinya na kawĩra arutaga rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũkũhota gũkenerera kĩhiko. Ũguo tiga kũboeka, tiga gũthiania na mĩthiĩre ĩrĩa ũrona. Onawe rutĩra wĩra kĩhiko gĩaku. Ũrĩa ũroka ũgathambia gĩbanda nĩgetha ũrute wĩra rĩ, ona wĩ gwaku nyũmba wona ta gũtarathiĩ ũrĩa kũreka ũkũra kwagĩrĩire rĩ, onawe nĩ wagĩrĩirwo gũtune nĩgetha ũmuonie ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũbatiĩ. Na tondũ mũndũ ũrĩa arĩa marũgamagĩrĩra marũganagĩrĩra ta baithikiri me haha rĩ, onake nĩ arie nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, gathĩna kangĩkorwo ge Oh yes. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Ah, rĩu kũgĩire nginya na Ngai kũndũ gũkũ. Thank you mũtungatĩri. Ĩĩ. Na mũthikĩrĩria kana mwĩroreri ũcio ũroretie kĩũria kĩu, nĩguo ũhoro ũrĩa ngwenda kwamba kwarĩrĩria nyongerere mĩario yario nĩ mũtungati, nĩ tondũ mĩario rĩu aria maũndũ hakuhĩ mothe marĩa ngwendaga kuga. Na tũraria ũhoro wa mũndũ we uma sawa, we nginya nĩ ũthire wethamba na wagĩũka o ũguo uma na weka maũndũ macio mangĩ mothe, no ũrĩa wakora rĩ ndarĩ na ũhoro. Na nĩho ndĩrenda kwambĩrĩria rĩu hau kĩambĩrĩria kĩa ũhoro rĩ, Ngai ombire mũthuri, no rĩu mũndũ ũrĩa ũtũmaga athuri ma multiply rĩ ti mũthuri. Haha nĩho na nĩ wega biũ marĩ erĩ mambe maigwo ũguo. Koguo mũtumia, tondũ maingĩ nĩ tũkoretwo na complain ici, mũthuri rĩrĩa rĩothe we arenda ena right. Na no wega kuga ona ũngĩrora mũria wa kĩũria kĩu nĩ njũĩ ti mũndũrũme, I know very well, tondũ mũndũrũme rĩ aragia ũhoro ũcio aiguo kĩa wega, na kũngĩ nginya makahũrwo atumia ogetha tu matigĩrĩrwo ũguo. Arũme nĩ matuaga mena right nyingĩ na nene gũkĩra atumia. Nĩguo. No nĩ ngwenda kuga hĩndĩ ĩmwe my late mama agĩta mũtumia wakwa riko, na niĩ ngĩthiũrũrũka nyũmba cia na kũrĩa gĩcagi, nĩ ũkoragwo nginya rũtha rwa gũthiũrũrũka, ũthiĩ ũrũgame na hau thutha na ndũrio kĩũria. Ngĩka guo no ndaiguire erwo atĩrĩrĩ, atĩ thĩ ĩno rĩ gũtirĩ mũndũrũme mũgĩ gũkĩra mũtumia. O ũtarĩ ho. Ndarĩ na hau thutha no Matirĩ kana wĩ aca, tondũ rĩu o metana no nani ngũthiũrũrũka cuguri ngĩigua merana mũtumia wakwa akĩrwo atĩ thĩ ĩno gũtirĩ mũndũrũme mũgĩ gũkĩra mũtumia. So mũtumia ena effort nene, nĩwe ngwenda kwambĩrĩria wa gũ-control mũthuri wake, na ti kũmũ-control he kĩndũ mũhunjia akoretwo akĩaria ũhoro wake kĩretwo body language. Ti gũ-control akamwĩra rĩu we, tondũ atumia aingĩ nao maingĩrĩra iti ici mokaga aoka rĩu we ona ndũragia mũndũ kĩrĩa akuĩte, ona nĩkĩo atumia moimaga nja. Anga rĩu gũkahana tarĩ kamsomo fulani. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ mega mangĩkwo nĩ mũtumia ũcio ona atekũhũthĩra hinya ũcio, akore mũthuri nĩ aingĩra ũhoro-inĩ ũcio. Ta rĩu angĩũka mũndũ ũrĩa ũhikĩtwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrahikire ira kana mũndũ ũkĩendetwo na mĩeri 5, nĩ oĩ toguo mũhunjia ekugĩte nĩ atĩa mũthuri wakwa endete mũno makĩria ma mothe, nĩ atendete mũno. Ũngĩerekera point ĩyo, ũ use that kaũndũ kau we ũĩ nĩ endete mũno, kahũthĩre mũthuri ũcio hatarĩ nganja. Ona kana tondũ no wega nyambe therie haha, atumia na athuri arĩa mokaga bedroom mena matarĩ na ũhoro ũcio, ona to nginya akorwo e mũrakaru, no akorwo nĩ stress ya wĩra, stress ya mwana, stress ya kwao kana ũndũ ũngĩ ekũhũrĩirwo. Koguo ũbatiĩ kwamba kũ attack stress icio, wage kũ attack mũthuri. Na actually no wega kwarĩria haha njuge stress itiatakagwo na stress, atĩ we hana ta ndokire gũkũ tũgĩciaranĩrwo ĩgũkoma woete na kũu hĩndĩ ciothe nginya rĩu anaugaga ngatia rĩu ũguo. Stress tiatakagwo na stress. Stress ciatakagwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩ sober, wĩna tactic ingĩ, wĩna kamũbango kangĩ, na kamũbango karambĩrĩria kũmenya nĩ kĩĩ mũthuri waku endete mũno. Nĩguo. Yes, ona no ũtue nĩ kũhĩtũka okorwo wĩ mũtumia ũrahĩtũka, angĩkorwo akĩendete irio ici cia mwana rĩ, we ũhĩtũke no ĩregere igũrũ, ĩregere nĩ arega kũhĩtũka nyamũ. Yes. Na wacoka rĩu wambia gwĩtua nĩ ũrageria kũhĩtũka. In the process gĩtama gĩũthirwo tene na gĩthurano gĩathuranwo na gatiba yathomwo. So no mũhaka wĩtĩkĩre kwamba kũmenya nĩ atĩa mũthuri ũcio endete mũno na nĩgetha ũhote kũmũingĩrĩria hau. Tũke kũrĩ atumia, tondũ nao atumia nĩ mokaga bedroom kwanja acio rĩu nĩyo ehĩre mũno, tondũ ũkoraga mũtumia wĩima na maũndũ make sawa, na nĩ tondũ wa itũmi ciake na ingĩ ikoragwo ci natural. Rĩu ũturi yakwa wonanĩtie ona hatarĩ ũndũ rĩ, hatarĩ gatiba gũthomwo kana maũndũ mau ma toro rĩ, tondũ nĩ wega kũ specify gĩkeno to mũhaka gĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa mũgwĩka maũndũ macio. Hĩ atumia aingĩ thikũ ici ciao cia mĩrongo rĩ cioka rĩ, hĩ ĩ nginya kwaria. Nginya rĩu ona communication iyo nyene gũtikoragwo. So angĩũka ũguo hihi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kana kĩngĩ rĩu, tondũ onao nĩ makoragwo na maũndũ mao, na athuri twambe twere ona atumia nĩ andũ, na onao nĩ makoragwo na maũndũ mao. Noguo ũgĩaga stress yaku, onake nĩ agĩaga ciake. Tondũ we mũndũ na ti puppet wĩigire nyũmba ĩgũkenagie. No oke bedroom na akorwo rĩu kũrĩa thimũ ĩrĩa ĩkũhũrĩirwo ya mũico rĩ, ona ĩthambĩte rĩ, mundi ũcio wothe wathiĩ wothe. Rĩu oka na wona biũ oka we ona oka kũhĩtũkĩte athiĩte, nĩ ũrĩ na maũndũ ũbatarĩte kwambia, tondũ ti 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 gĩtĩ gĩkondoro kana kĩũndũ wagũrire ũgĩũka ũkĩiga hau atĩ ũrĩgarũranagia ũrĩa wenda. Oro nake nĩ ũrĩa endete mũno, na no wega in this case nyambe ni specify njiĩre athuri thiri atumia mũno na matiendete hau ha kũrĩgĩrĩria, mendaga haha mũrambia haha mũtendete. Ĩĩ, we nĩwe nĩ ha ũkĩhutagia kaigua ta wĩkuo na tũmaũndũ rĩu tũu ũguo. Koguo maũndũ macio nĩmo ma bata mũno gũkĩra ũngĩmenya harĩa ahutagio akĩigua wĩkuo, na maũndũ macio nĩmo ma bata gũkĩra maũndũ macio mangĩ ma kũrĩkĩrĩria. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ atĩ mũndũ ũyũ woka atarĩ na mundi rĩ, ũyũ woka atarĩ na mundi no athondekerwo mundi wake gũtarĩ nginya kwarĩrio, gũtarĩ kũmũthomera, tondũ actually no tũnyende tũranie ũũ tũraria rĩ, nĩ mundi tũrathondeka kana nĩ kũũte tũraũte biũ. Ĩ watuire gũkũ nĩ ta ndaikirie sister yakwa, nĩ ta nyũmba tũrĩhanagĩra, ĩ anga atĩa makuo maya makuo kana namo niĩ ona ndiga gũkũ njĩkaga atĩa. Okay, barabara ĩyo rĩ, nĩ mundi tũrathondekanĩra kana nĩ mundi tũrathũkanĩria? Tũngĩthondeka mundi twa specify na twamenya mũthuri ũyũ wakwa, mũtumia ũyũ wakwa, kaũndũ kana handũ hana nĩ wamũkenagia mũno, ũguo noguo tũngĩhota na nĩgetha tũthondeke mundi. Amen. Yes. Wow, kwagĩrire gũkũ ĩ gwa Sky Cable TV Kenya ĩ, aya makwaire ũhoro mwega ĩ. Ĩ hihi wĩ mĩtambo-inĩ, na nĩndĩrona andũ marĩ o mĩtambo-inĩ. Nĩguo Mũndũ ũretwo Kush Maina Manchester wa Roiro arauga bishofu Kabisa. Kidos. Kabisa. Mũndũ ũretwo Eunice Wambui arakiuga e mĩtambo-inĩ sana na agakiuga ũhoro ũcio wĩ sawa mũno. Mũndũ ũretwo Stephen Disho arauga e mĩtambo-inĩ sana na agagĩkorwo agĩkena nĩ ũrĩa mũragĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũretwo Eliud Kimani arauga andũ methe cut out harĩa ĩrĩ. Yes, one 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 ũcio nĩwe wetha That kĩo is the kĩrĩa language. ũcio nĩwe Andũ wetha. methe cut out harĩa ĩrĩ. Yes. Na ndwakĩigua nĩ gwagĩkenererwo gũkũ onayo no ĩgũgĩethwo. Mũndũ ũretwo Diana M Karioke. Ũcio nĩwe mũtumia wakwa. Niko ndani sana. Huyo ndiye my wife, huyo ndiye wife. Mĩtambo-inĩ ĩrĩa agĩgũthikĩrĩria. Eunice Wambui arauga twĩ sawa sana. Damse mwarĩ wa Ndũng'ũ arauga ni kwa mitandao sana. Akauga hau hakũhatithia irio cia mwana. Irio Hena si ki. sese. Yes, thank you, Damsi. Damse mwarĩ wa Ndũng'ũ e mĩtambo-inĩ sana. Mũndũ ũragĩtwo Eunice Wambui arakiuga e mĩtambo-inĩ. Coachman arauga ekuo sana. Susan Gĩkonyo arauga dan sana. Say hi to Pastor Sophie. Thank you so much. Nĩ ndagĩithĩka. Areta Susan Gĩkonyo e Hi, mĩtambo-inĩ hi, gũkũ gwa my Sky Cable friend. TV Kenya, arakiuga nĩ aragĩgũthikĩrĩria mũno mũno. Smart Macharia e mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya, na mũndũ wetwo Stephen arauga e mĩtambo-inĩ sana atĩ kũrũikĩra ta oh. Oiga atĩa mũndũ ũcio wa Ngai, nĩkĩ ũtarathoma tũigue ũrĩa oiga amecemaji? Aya, ona harĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri wake ndendaga kũmenya kana ena mweri. Amũnyariraga nginya enaguo. Akauga atĩ we ndarĩ na thĩna na ũguo. Nĩ tũkwaria ndeto icio. Tondũ rĩu no kaũndũ bani. Tũkwaria ndeto icio. Nĩ ka- Nĩkĩo twĩ Nĩ kabani. Nĩ tũkwaria. Ĩĩ, nĩkĩo ngwambĩte gũkira. Hau hakũnyarirwo nĩ tũkwaria. Paulo Ndeng'o arauga here we are, na ithuĩ tũgakwĩra ona ithuĩ tũkĩrĩ o here we are. Yes, here we are. Ũndũ ithuĩ tũrĩ o here we are. Eh, here we are. Mũndũ ũretwo Mso wa Gacoco Kĩgumo Yes, Mso. arauga ekuo ndani sana. Kabisa. Na agakiuga geithia Bishop Kimani, geithia Nĩ njũĩ nĩ wariganĩirwo nĩ Ngeithia, niĩ. ngeithia. Oh, ngeithia. Ndũĩ rĩu gĩkũyũ gĩokire na thamaki. Atĩrĩrĩ, oiga ta thoma hau kĩanda nĩ Auga njũĩ. atĩrĩrĩ, nĩ Yes. njũĩ nĩ wariganĩirwo nĩ niĩ. Rĩtwa rĩa Listening Mwathani from wa Kamuru Joska. Mwĩre nĩ twamũgeithia mũno. Wĩtambũrũkie, Eta wĩtambũrũkie. eta Etagwo Muso wa Gacoco. Msoa gacoco kĩgumo nĩ ageithĩke. Ĩĩ, onakorwo ndũrĩ ona ndũramũririkana. Nĩwe waiga ti Nĩ niĩ. etambũrũkie. Ĩĩ, mwĩre andĩke hau kĩanda. Ĩĩ, tũkũmenye mũndũ ũretwo Man Mwas. Man Mwas Arauga namjua sana. ngeithĩria Bishop David na mũndũ ũgwĩtwo Sophie. Ni best. Ah, God bless you. Asante. Ugwalo, oh, Ugwalo well presented. Mwambie Arĩ kabisa. kũu mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya Kabisa. na mũndũ ũretwo Kezi wakwa mbere. Kazini ndĩmũĩ. Ĩĩ, arauga Zafre. e mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Kabisa. Na akiuga ageithĩrio ataaramu acio Mary Size e mĩtambo-inĩ sana Yes. na arakiuga mwĩkuo mũno mũndũ ũretwo Pastor John Njoroge. Atĩrĩrĩ, e gũkũ mũtungati? Mũtungatĩrie gũkũ. Yes. Watching from Nairobi City. Nĩ mwega biũ. Eh, thank you sana. Harĩ mũndũ ũretwo Steven aratwĩra na mko smart sana. Asante. Winfred Farago. Farago. Eh, Oiga the atĩa? disturber of disturb. Oiga atĩa? Auge ndadi sana. Ĩ, Ũyũ ĩ. nĩwe ũtũtangaga. Ũcio rĩ. No andĩke kĩũndũ nginya Na Yes. kaĩ tata Monica ekũ ũmũthĩ. o tata Monica anga Gegũtonya ndaroneka. tondũ tũtirĩ tũrambia show. Yes. Ĩ, ĩno ĩ sawa. Atĩ atĩ geithĩkai. Ĩ, nĩ Ĩ. wega. Njiguĩte nyũmba ya toro rĩ. Ĩ haha. Ngombe bado. Nyumba ya toro iko hapa. Njiguĩte ciaratwĩra. Nyumba ya toro iko hapa. Tũikare mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na Nĩguo. twĩ gũkũ mũndũ ũrĩa ũretwo nĩ ũndũ niĩ maũndũ ma wendo ndĩmendete ta wana. Kabisa. Nĩho tũrĩ. Twĩ haha rĩu. Susan Favored Umoja Listening. Yes. Mũndũ ũretwo Zack wa Njohi arauga Sophie nĩ ndĩrakuona. Sophie. Salimia hao wengine. Zack, Sophie. thank you so much na nĩ wageithio Bishop Mwina Rose. Nĩ Zack nĩ my friend mũno. Nĩ twageithĩka. Mũndũ ũretwo Eunice Wambui arauga mwĩkuo sana. Thank you. Nĩ by the way twĩragei twĩkuo. Ĩni, at least. Ĩ, at least mũndũ erĩtwo ekuo rĩ. At least. Ah, mũndũ ũretwo Swiri Wene, Switi Wene. My friend from Dubai. Ai Wow, arauga wow, ndĩ wow. Dubai Ĩ. arauga tuko ndani sana. Thank Switi you, Wene. Switi Wene. Switi Switi Wene Wene. unaelewa hiki Ĩ, nĩ mũgĩkũyũ. koguo Switi Wene. ndigakuria na kwaria kĩrĩa Ĩ. itarahota. Ĩ. Ah, ikarai mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ aingĩ Thank you. matingĩthomeka. Nĩ aingĩ, Nĩ nĩ aingĩ, nĩ aingĩ. Asanteni. Ĩ, Cama wa wendo. Nĩ aingĩ ĩ sawa. matingĩtho- nĩ Nĩ aingĩ aingĩ mũno. matingĩthomeka. Ona nĩ ndona ũmwe wĩtagwo rĩrĩ Lucy Wanja Aya, aratwĩrorera ĩ, by the Dar es way. Salaam. Atĩ atĩ. Eh, Dar es Salaam, Dar es Salaam Kabisa. Tanzania. Ĩ. Ĩ, mekuo. Rĩu tamba ũgĩtarĩrie rĩrĩ na mũndũ ũretwo Diana arauga atĩrĩ mwĩkuo ta Diana, nĩ Maũndũ- Diana gani? maya maũndũ niĩ nĩ ndĩmendete kũmaigua Yes, na kũmeka hamwe. na kũmeka o hamwe. Gũtirĩ ũmathũire. Thank you. Gũtirĩ ũmathũire. Yes. Ona Sophie. Ĩ, ah, niĩ mũno kwanja. Atĩrĩrĩ. Ĩ, ĩ. Nianga nĩ ndĩna kawana kidogo. Ĩ. Nĩ ũndũ wa ũgĩcai. Nĩkĩo twĩ Rose reke ngwĩre. Aha. Twatonya kanyũmba ga thĩiniĩ rĩ, Ĩ. mĩario ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ya kũgũthũkanĩrwo. Yes, yes, Aya, yes, yes. twaingĩra yes. kũrĩa. Twaingĩra rumu ĩrĩa ya thĩiniĩ rĩ, onokorwo nĩ tuma na matempa, tũtiagĩrĩirwo kũrĩzanĩra mũgambo. Oh, yes. Kũgũthũkanĩra tarĩ ndĩ mwĩ ciaca-inĩ, kũgũthũkanĩra tarĩ ngoma mũraruta. Ĩ. Hau hatirĩ ngoma mũraruta. Kwa Yes. mwanadamu. Ĩ, ciĩga iria ciothe ciĩ hau rĩ, either nĩ mwena wa mũthuri kana nĩ mwena wa mũndũrũme rĩ, ciĩga icio nĩcio cirabatarania peke yake. Yes. Na nĩkĩo mostly thĩinĩ wa nyũmba ya toro yagĩrĩirwo kũhũthĩrwo mũgambo wa mwĩrĩ. Yes. Ũrĩa ndaigire non-verbal Yes. na body language. Na mũngĩkĩigua nĩ mũrenda gũtonyatonya mũno rĩ, Nĩguo. no mũgĩkĩre tũrwĩmbo twa Ndemethio kana rwa Royce-Kimu Yes. kana rwa rũkiunaga gatutura gakwa Aha. ũgekĩra ke thĩ mũno. No menya ngĩmĩkĩraga ĩngĩ squebe thauti cia igũrũ. Ĩĩ, no rĩu nĩ tũ understand tondũ rĩngĩ nyũmba ciao nĩ cia mabati, rĩngĩ nĩ ibakĩrĩ o mwena ũyũ, na nĩ twakire twatonya kanyũmba ga thĩiniĩ rĩ, he maũndũ twaragio ta marĩa tũkĩaragia pomwani, tondũ ĩyo nĩ nyũmba ya muoyo. Yes. Mũthikĩrĩria, ĩyo nĩ nyũmba ya muoyo, ti mocarĩ. Ĩĩ. Ona waigua tũraria na body language, kanua nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩona maũndũ karaigĩrĩria na karauga. Karauga Ũguo atĩa? rĩ, twatonya thĩinĩ wa nyũmba, Tekaraiga kamũrie. twatonya thĩinĩ wa nyũmba ya thĩinĩ rĩ, Mere, monie, for example. nĩ ngũmonia, tũtiagĩrĩirwo gũcautanĩra. Yes. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria na njĩra ya ũhoreri. Sure. Ĩtagwo whispers. Yes. Na gũtirĩ kĩndũ gĩcama matakũherwo matũ-inĩ wĩrwo nĩ ngwendete. Wow. Yes. Mwĩrĩ waku nĩ mwororo. Yes. Nĩ hĩndĩ ĩyo ndũkĩrĩ na nguo. Ĩĩ. Ũyũ angĩ matonyaga na jeans magakorwo nĩ omũ. Ĩhĩ. No rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo twarĩte kĩ body body yaku nĩ njororo Aha. na nĩ relaxĩte wega. Ũguo rĩrĩa twatonya kũrĩa kanyũmba ga thĩiniĩ kana ga toro rĩ, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna shouting, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrana iũndũ ingĩ. Ũhoro wa kwambia kwaria biacara rĩ thĩinĩ wa nyũmba ya toro, Nĩ ũru. aca, tiga na biacara, tiga kũmũria ũmũthĩ baida yuma atĩa, Yes. ũmũthĩ nduka rĩ kana thoko rĩ, Oh, yes. ũmũthĩ mpesa rĩ ĩkũhanaga atĩa. Ĩthũkũmire Ĩyo kĩ? ti nyũmba ya mpesa. Yes. Kũria andũ kana ciana nĩ ciĩkire homework rĩ, kwĩraga mũndũ no gatiga mbeca cia mboga hau, mboga cirokĩrwo ha, we nĩwe mboga, wĩige ta mboga. Ngũkũ yarugwo rĩ, ndĩtindekembia gwĩbanga atĩ ĩcokanĩrĩre ĩkorwo ĩ muoyo. Okorwo nĩ kĩero gĩikaraga ta kĩero, okorwo nĩ higo ĩikaraga ta higo. Yes. Sure. Mani mahĩa maikara ikara ta mũndũ mũruge. Oh, yes. Tondũ nĩ kuma na foreplay, na nĩ kũrĩ na bodies hĩndĩ ĩyo, ti atĩ mwĩ kilometers, mwĩ handũ hamwe. Okorwo nĩ ũtaga kũnyita mũndũ waku rĩ, mũigĩrĩre ciero-inĩ igue wega. Athuri nĩ ega, nĩ maigagĩra mũndũ gĩthũri nĩ akĩigua wega. Guoko nakuo nĩ kũrute wĩra. Mũndũ nĩ onererio harĩa agĩrĩirwo Nĩkĩ mwena kũhutia. witũ tarathiĩ? Eh, mwena nĩ tũgũthiĩ, nĩ tũgũthiĩ. Ndĩgũkũhutia. Ĩ, tũkũhutia guothe. Na thĩinĩ wa language ĩyo Rose Praiser rĩ, nĩ wĩtũmaga ona nginya rũcinĩ kana mũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, ciana, neighbors makamenya nyũmba ĩyo nĩ yendanĩtwo. Yes. Ũguo niĩ ngĩarĩrĩria ũhoro wa language, ndĩrarĩrĩria ũhoro wa mũtumia. Mũtumia we rĩrĩa wahutio rĩ, kana wonererio harĩa ũkũhutia rĩ, tondũ athuri mekĩo mũno, athuri mekĩo gĩa kuonereria harĩa wagĩrĩirwo kũhutia, atumia nĩ ithuĩ arigĩrĩre, na nĩkĩo ngwĩrire irio cia mwana wagĩrĩirwo kuonania hau nĩ igua wega. Okorwo nĩ hagũthenyũka, ũkahutia ũgathenyũka. Yes. Nĩho nĩho mũndũ aiga "Ai, kũigua wega, gũkena, cokerithĩria hau, one hau." No rĩu andũ angĩ rĩ, makoragwo mahana mũtĩ wa thitima. No mĩtĩ ĩngĩ ĩrokire mĩkorogere ĩhana mĩtĩ ya thitima, ĩhana tuned TV teno twĩkĩrĩte ya Sky Cable, ĩtangĩeherio, ndĩngĩehera, ĩgathĩtie ta ndemwa. Twaingĩra nyũmba ya thĩiniĩ twaragia maũndũ marĩa Oh, mamĩbatiĩ. yes. Ũhoro wa biacara, ũhoro wa tũramu, ĩyo yongagĩrĩra ũrĩa mũtungatĩri ekuugĩte kũnina mood, kũnina ũrĩa ũgũthiĩte gwĩkwo kũu, na nĩkĩo wonaga andũ mahũgũkane na makĩhũgũkanĩra rĩ, hau nĩho wĩiguaga kwambĩrĩria, tondũ nĩ wahũgũkire rĩ, kĩũria kĩa mũthenya ũrĩa ũngĩ kĩarĩ gĩa gũkunũra thambu. Both. Ĩ, tondũ nĩ wahũgũkire rĩ, ũgakora mũndũ nĩ airwo. Kwĩ mĩkora mĩũru mũno, athuri, athuri aici maiyaga kuma nakũ? Na Ĩ, thutha. tondũ nĩ ũkĩrakarire wakĩrora nakũu, na rĩu ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna ruga ta ĩyo. Na tondũ tũna andũ a mũhĩrĩga ũyũ ũngĩ rĩ, no tũkwenda kũigua twatonya nyũmba ya thĩiniĩ rĩ, nake mũthuri rĩ, mũtumia rĩ, agĩrĩirwo gũtabarĩrwo atĩa? Mũtumia atabarĩrwo athiraga, agathira biũ. No mũthuri ndagĩrĩirwo gũthira Biũ. Mũthuri agĩrĩirwo gũthira biũ, keki yathira, keki yathira, ona angĩthira athire na thĩna. Yes. No twĩ kũrĩa rĩ, mũthuri nĩ amenyere ndakaringĩke, tondũ na ithuĩ atumia aya andũ tũngĩhutia athuri ũkore nĩ maringĩkire, Aya. ona nĩ matahĩkire, na tũtirĩ tũrĩ ũndũ tũrĩ tũreka na nĩ matahĩkire. Ũguo no wega ũgaikara ũgĩthimagĩra mũndũ waku, okorwo ndũramenyeretie mũno rĩ, ndagake Mũndũ ũramenya nĩ gũtahĩka style. Nĩ gũtahĩka style ĩrĩkũ? Mũtungatĩri. Atungatĩri nĩ ekwaria nĩo matahĩkaga. Twa tũthiĩte wega mũno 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 mũno, na rĩu nĩ hĩndĩ hacamĩte gotangĩta andũ ta atano kana 10, ũmete tu matagi marĩtwa moke, tondũ haha nĩho twakinya. Haha nĩho rĩu tũrĩ. Na haha nĩho Arĩa ũraria ti mbũri nĩ kũhikania na gũkũ rĩu arabu o mata. Tũgakorwo nĩ tũnyuĩte maĩ ma kũu kũrĩa rware. Nĩ twakinya harĩa ho, na haha nĩho hagũtabarĩrwo. Na haha topic ĩyo nĩ njega mũno. Na harĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, rĩu mũrenda twĩke atĩa na wakwa ndaumĩrĩte wĩra tondũ nĩ mwatũiyũire? Nĩho ndĩramera rĩu hau hakũhiũha ũkũhiũha, na nĩwona rĩu kwanja ũcio, nĩwona ũcio. Nĩ mwamahiũhirie. Ĩĩ, nĩ hau hakũhiũha. Nĩamenya endaga gũtahĩke. One one one, nĩho ndĩrenda gũtarĩria ũhoro wa kũharĩria nĩ kwega mũno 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 makĩria, tondũ thabarĩ yothe na nĩho ngwambia rĩ, nginya ũgĩthiĩ wĩra ndũkĩraga toro ũcomokete cwa ũgathiĩ, no ũkorirwo wĩna kacoro ũkagĩra. Nĩ kũrĩ ga process ka nginya ũkinye rĩu, na nginya indo imwe ingĩriganĩra nĩ gũcoka ũcokaga. Nĩwona? No ndũngĩũkĩra ũgambe cwa atĩ ũguo wacomoka mĩrĩngĩti-inĩ ũgambio pwa ume hua. No nginya kũgĩa na kamũtaratara atĩ niĩ ndokĩra hihi ngwamba gũthiĩ babu, hihi ndĩthambe, njoke njũke nyue cai, ndĩrĩkia na magego. Niĩ ta rĩu ndorire nginya thaa, tondũ rĩu ingiumire itarĩ nĩ kũngĩkorirwo rĩu na thĩna. Ũguo noguo mwaingĩra kanyũmba karĩa rĩ, ta ũrĩa tũigĩte last time, ndũngĩingĩra wĩ nyina Kamau we ũka na gũkũ nĩkĩ. No nginya rĩu body language yambĩrĩrie hau hakũhutia hekwĩrĩtwo rĩ. Reke ngwĩre, athuri nĩ omũ, no atarĩ kĩndũ nginya kũmũkuhĩrĩria na we thia thia na kũu nduge kĩrĩa ũrenda uga ti ndĩ nguo rĩu ũkĩte ũguo, no rĩu nginya ũkuhĩrĩrio rĩ, he nĩ ekũhutio, no nĩ harĩa arenda. No nĩ wega tũmenye ha even ladies nĩ marĩ taste yao. Nĩ ũndũ ti ũnyitae guoko gũtigĩtie hanini na Diana ndaririkana. Diana, tũroka. Na mũreka ũhiki rũciũ. We are coming there, na twĩna ũhiki na Diana wakwa rĩu. Haya, athuri manyitaga guoko magatwarĩrĩria harĩa o marenda, no nĩ wega mamenye ona o ladies kana atumia aitũ nĩ marĩ taste ciao. He kĩrĩa mangĩenda kũhutia, he mũtumia endete kũrambata njuĩrĩ o ũguo araigua moko magĩthiĩ tu mũtwe wĩ rough, ũguo nĩguo endete. He handũ hangĩ endete gwĩkona na ona itanaingĩra hau njuge he athuri matendaga, ta rĩu ũrĩa ahikanirie enjaga ng'ũrũtũ nĩguo endaga gũtũra na mũtumia ũrĩa akenaga. He mũndũ ũmwe ũrĩa ũkoragwo maindi-inĩ ciake angĩkwĩra tigaga kwenja tũteru, ĩtĩkĩra gũikara ũguo, tigaga kwenja njuĩrĩ ĩgathira kana enjaga ng'ũrũtũ, ĩtĩkĩra gũikara ũguo. Ona na kũrĩa kũngĩ iganjo rĩa na kũrĩa kĩanda ngwendaga kuga guoko na kũrĩa kĩanda na kũrĩa rĩu ndũma-inĩ kũrĩa mĩeũ ĩhandagwo rĩ, angĩkwĩra ũtige kũrĩma ũikare na ria. Aya, gũikara Hapana. na ria. Hapana. Ũkamenya Rima. nĩendaga, Hapana. ũguo nĩguo Rima. endaga. Nĩ endaga rĩu barabara ĩyo no noguo arathiĩ akĩhĩngagwo nĩ nyeki agĩikũrũka na kũrĩa nĩ araigua wega ũguo aikũrũka we ikĩmũhĩnga ikamũha magũrũ agastrain kwĩyohora nĩ araigua wega. Aya. He andũ angĩ nao nginya karia ga thikũ ĩmwe matiendaga. Akwĩra rĩmaga kũndũ kũu maingĩ, rĩmaga maingĩ, na no wega itanathi na mbere njuge maũndũ maya twagaga gwĩka atumia aitũ, maũndũ maya twagaga tũmaimaga nginya kanya ga kuga kĩu magiragia we kũhutia. He andũ angĩ na gũkũ bara makoragwo me sawa mũno, unataka aje babe, unataka ũguo, na maũndũ mau tũremagwo nĩ gwĩka. Na koguo nĩ wega tũhe mũtumia freedom ya gũgĩkorwo ndĩo hakũhutia. We nĩ arahutia kĩrĩa arenda, na angĩkorwo ndarĩ choice, tondũ kwĩ atumia angĩ na nĩndoigĩte ũguo moka makũragia, tondũ niĩ ndĩraigua tũrona tarĩ ndagĩka cigana rĩkangia ngome makome ũguo. Tiga gwĩtĩkĩra mũtumia waku akorwo ũguo kũhĩtũkĩra harĩa tũgũcoketie kĩũria kĩrĩa atĩ no ũmũbundithie maũndũ marĩa atoĩ rĩ, na ti kũmwĩra kuma ũmũthĩ ndoka yathatha ya magũrũ, mũgongo, njuĩrĩ, nderu, hapana. Si mtu, si mtu umeajiri, nĩ mũndũ tũrenda gũbundithia maũndũ maya. Koguo Kĩrabu kĩmwe. Ehe. We are in the same club. Nyita guoko gũtware wega kahora, reke amenye ũguo atoĩ. Ĩĩ, nao atumia matige kũria nĩ ona ũrĩa waingĩhirie ũmaraya, maũndũ maya ũrarutire kũ, rĩu ningĩ nĩ wabundithirio, reke kaũndũ gaka, reke kaũndũ gaka rani kahora, reke tũthondeke kĩhiko gĩkĩ tondũ nĩ gitũ na tũtirĩ na kĩngĩ gĩa spare. Thank you. Thank you. Twaima hau rĩ, handũ haha maĩ maya twanyita nĩmo tũrenda gũitĩrĩra mũtaro ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩ, maya maya mwĩroreri nĩ ona maya, niĩ ndiumĩte nja wa maya. Maĩ maya rĩ, no mũhaka magĩe na mũtaratara, tondũ mũndũ ũyũ twaharĩrĩria rĩ, ta ũrĩa mũtungatĩri kugĩte we nĩ athiĩ, na ũngĩkaharĩria wone ndarathiĩ wĩna thĩna, ti ũcio wĩna thĩna. I believe, tondũ ndĩna experience ya mũthikabu, gũtirĩ mũtumia ona ũmwe, ona ũmwe, ona ũmwe, ona ũmwe ũngĩharĩrĩrio wega atigare akũrĩte maitho ta gĩtheri kĩa noe. Akiũra. Hakuna, gũtirĩ aharanĩrĩria, they have a problem. Ndũngĩũka atĩ okay, ũgakwarĩria mũndũ ũmũgũthe haha, ũmũgũthe haha, ũmũgũthe haha, ehe, alafu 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 Wang'athĩtie. ũcoke mũndũ ti kwarĩrĩria, nĩ kũgũthagũtha ũtarĩ mũndũ arahorerio ũcakayaga akĩmũragia alafu alafu, si unajua nataka aje, alafu alafu, ũgacoka ũgaikara hau ũkambia kuohora nguo ta werwo teng'ere marathoni, ũrĩa rĩu gĩcati pua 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 one kĩmwe no ũtue weka ngo ũrĩa ũreka, nĩ ũrona, nĩ ũkuona no mũhaka tũthiĩ ga process kega, na toguo ngugĩte atĩ ndũngiuma nyũmba ũtaharĩrĩkĩte wega rĩ, mũndũ ũyũ mũharĩrĩrie wega, no kĩmũharagĩrĩria wega o not it is a race mũrathi mũrĩ erĩ. Hapana taka kukimbia hivyo. Pastor alikuwa amesema atĩ we nĩ maĩ woire, we waminja erewa hena mũtaratara. Wakoma. We ona ndũrĩ kũu, koguo no nginya akorwo na mũtaratara wa mũharĩrĩria wa mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ atwarithio kahora, atwarithio wega, atwarithio na gĩthimi gĩa kũmenya kana nĩ akinyire rĩ, nĩ gũtuĩka rules atĩ no woe guoko gũkũ haha ũkũigĩrĩre haha, no woe gũkũ ũkũige, ici nĩ cia test, no woe kũgũrũ gũkũ ũtambũrũkie, no ũkoe na igũrũ, na mũndũ ũcio ndareka ũndũ atarĩ arakinya hau rĩ, you better take kaba woe ũtukũ mũgima ũharĩrĩrie mũndũ ũcio. Yes, of course. Na njokere oro rĩngĩ, gũtirĩ ona ũmwe mũmũ ũngĩkwo maũndũ mau atigare ang'ethetio, hakuna hata mmoja. Mwakinya harĩa rĩ, hau rĩ, Rĩu akwa nĩ araigua. Ĩĩ, mwakinya hau, E mĩtambo-inĩ. Mwakinya hau rĩu, hau mũroiga nĩ mwakinya rĩ, mũthuri menya you are now the determining factor. We nĩwe ũgũtũma rũgendo rũrũ rũrĩthirĩra nuthu kana rũrĩthira rũthire biũ. Ĩĩ, ta reke ndarĩrie haha, maĩ maya angĩkorwo nĩ ũrĩmaitĩrĩra mũtaro rĩ, mũtaro ũcio kana hau ũramaminja maitĩke nja ĩyo rĩ, reke hũthĩre kiugo nja rĩ, no nginya hakorwo nĩ hegũitĩtwo tũkirathi ta tũtatũ, kamwe mwathiĩ hoka gaitwo kangĩ ũguo, no rĩu ũkora haha ũguo mũthuri okoka rĩ, okaga athiĩte nĩ tarĩ kwĩtũkĩra cwa. Ta kwandĩkwo nĩ mũhĩndĩ. Nĩ tekũragĩrwo ndagĩka erwo he mũndũ wanjĩrire Nĩ atĩrĩrĩ, macindano ma kwĩranĩte na mũndũ. Ya, he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ataraga, nĩ ataragĩra mũndũ ũcio 1 2 3, 1 2, nĩoĩ nĩoĩ nginya maita nĩ rĩmwe, okay. Ma ngoro. Mwĩroreri, reke Ta maita ma ngũtarĩrie. ngoro. Reke ndarĩrie mwĩroreri, na kũrĩa gwitũ na kũrĩa gĩcagi-rĩ, nĩ kũrĩ maithikiri na ihuhagĩrwo na kĩmbombo gĩa kũnyita ũũ. Rĩu rĩu mũndũ ũcio anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩwona maithikiri ĩyo, atĩ ahuhagĩra mahuhĩra atĩ rĩmwe, merĩ, aruta ũguo rĩ, akĩhuhĩra rĩa gatatũ nĩ aramenya nginya mbombo nginya mũhuhĩri. So no nginya mũthuri ũmenye kabarabara kau nĩ kabarabara ũgũthiĩ na ũ make sure mũndũ ũyũ ũtuire hatarĩ, tondũ nowe ũmũtuire rĩ, nĩ athiĩ we arĩka, nĩ arĩka, nĩgetha we ũthiĩ ũcoke ũrĩkie thabarĩ ĩyo. Na koguo nĩ wega Emenyeria ũguo na tareke ngwĩre ũmũthĩ na and ũhoro ũyũ nĩ ngũkwarĩria wega. Nĩwona ũngĩthiĩ the whole process ũharĩrie mũndũ atuĩke complete, atuĩke complete, nĩwona harĩa arĩrĩkĩra we ũkorwo wĩ ba mũndũ ũtangĩthi kahenya ka ndagĩka igĩrĩ ũkorwo ndũrĩ. No rĩu kĩrĩa gĩtũmaga athuri aitũ, na nĩ ngũmera na no wega twarĩrie nyũmba itũ, kĩrĩa gĩtũmaga mathiĩ mahenya ma ndagĩka ciatarwo wĩra ũcio wothe ndũna take ndagĩka 3 rĩ, Na wagĩrĩire gũtĩki ndagĩka cigana? Ci nini mũno, 30. Andũ atĩ Least 30, least. 30. Least. Aha. Ĩĩ, na kũrĩ andũ mwena ũyũ mũno, mwena ũyũ, mwena ũyũ mathiaga 60 mwena ũyũ. Atĩ 60? Ĩĩ, mwena ũyũ. Uga kĩrĩ gũteca. Nĩ mwena ũyũ, ti Nĩ mwena ũcio. gũteca kĩũmbe Aca, kĩrĩa ti kĩngĩ. gũtecana. Mwena ũyũ. Ah, rĩu rĩ mĩrongo mathaa. Atĩ mathaa? Hatirĩ mũkai ndagĩka 60 arĩ mathaa maigana? Rĩmwe. Nĩ rĩmwe na no hathio nginya maya. Yeah. Tondũ ona ta rĩu ĩ twarie twĩke mathabu mwĩroreri akĩroragĩra, ũngĩgĩthiĩ na mũndũ ũyũ ũthiĩ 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 mũthiĩ ndagĩka 45 icio mwathiĩ ũguo, we nĩ haha nĩ body language ĩno ĩkwĩragwo nĩ mũndũ ũyũ ũrenda gũtua kĩrĩa ũrenda, tondũ ona mũthaki wa mĩbira rĩ ndakĩrutaga magoti na aburoni agekĩra nguo cia mũbira, agacoka akoya kĩratũ na akoha. Process ĩyo nĩyo tũiga atĩrĩrĩ nĩ ya take around 45 minutes. Na ũrauga 30 ni kidogo sana. Si ndio anasema it should be around 2 hours. Na ũngĩ akauga 1 hour is the best. Yes, or 2. Mũndũ Or ũgwĩtwo even 2. Jerry. Or even 2, or even 2. Mwena ũyũ no mathiĩ nginya 60 to 120. Switi wene arauga harĩ niĩ ithaa rĩmwe nĩ inini. Of course, ngwĩciria nĩ wona. Acio rĩu nĩ atumia. Yes. Nĩkĩo Ngwĩciria kwendaga nĩ wona. njarie mwena wa atumia. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra Athuri atĩrĩrĩ, nĩguo thate. na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ thate ndĩga mũndũ athiĩte Least. ndĩga ona nĩ thimũ wahũrĩrwo werwo nĩ ũrendeka handũ na ihenya, the least you can go is 30 minutes. Na ĩkorwo ndũngĩmĩki icio, tiga kwambia, tondũ watiga wakia mwaki ũngĩ mũru. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, haha woka waharanĩrĩria rĩ, nona ũngĩharanĩria ndagĩka 45, ĩ 45 cikorwo ci cikĩ gũtirĩ ũndũ weka, na ũrathiĩ ũgathiĩ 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 wakinya gwĩa mũgongo rĩ, ũgacokoroka ũgathiĩ ũkambia nditi ũgakogokogokogoka mũndũ ũcio waru hĩu ũthecaga kamũtĩ gakaingĩra mũndũ. Ũkamenya waru ĩno nĩkĩ kĩwaru gĩkĩ nĩ kĩhĩu, rĩu gĩkĩ gĩtirabatara kuongererwo maĩ kana kĩndũ kĩrabatara kũrĩo. Rĩu wambia hau rĩ, tiga gũthiĩ mahenya ta ngari cia kũiya kana tarĩ kũndũ kwene, wathiĩ o kahora o kahora o kahora o kahora, na qualification cia atĩ nĩ ũkweherera gĩtama kĩu rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa muma nake gũgĩkorwo we mwene nĩ akinyire. Nĩ mũtino mũno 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 ũkue mũndũ na nĩwe mũkuĩte, Ũthiĩ karĩma igũrũ. Ũthiĩ ũkinye karĩma harĩa karũgamĩire, Mũtige. Ona go kũmũtiga ũhorie ngari na ũkome, na ti kũringĩka waringĩka rĩu ndũrĩ na thĩna kana ĩgũcoka na thutha kana ĩgĩe kũmĩringa kana we mũndũ ũcio gũthiĩ kũ. Nĩ wagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ watwarithia wakinyia kwao, nona akinya kwao nona ũrĩa ũkwenda, ũrenda gũkoma hau ngari-inĩ, ũrenda kuma mũgakome, ũrenda atĩa, no no mũhaka tũrĩkanĩre mwĩroreri. Na hau nĩho mũhunjia angĩongerera hakorwo hakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhoro ũyũ wothe ũkinyanĩre rĩ, mwagĩrĩirwo gũkinya stage ĩmwe ihinda rĩmwe. Na nĩ ngugĩte mũthuri ndagĩrĩirwo gũkorwo onokorwo nĩ egũthira rĩ, hena ciugo egũkorwo akĩaria ĩyo onokorwo ũcio ũngĩ ndaraigua ũguo. Ĩtagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo orgasm na gĩthũngũ harĩa kamũico-inĩ biũ. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkinya hoe iki. Cama wa wendo nĩ rĩrĩa mwakinya hau mũrĩ othe. Na nĩkĩo nginya kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ kwambwo twambĩtwo hamwe na Jesu Kristo, ũguo nĩ twĩ hamwe wendo-inĩ ũyũ tũrerwo nginya wa kuoherwo mehia rĩ, nĩ twĩ hamwe. Ũguo mũthuri nĩ agĩrĩirwo kũ make sure nĩgetha kĩhiko gĩkĩ gĩkorwo gĩ gĩthaka, we ti atĩ arĩkirie na akoma. Hau nĩho ũkoraga atumia nĩ mambia kũrwara diabetes nĩ kũrakara. Hau nĩho Tondũ akũrakarĩrwo haha. Ekũrakarĩrwo we nawe ũngĩgĩtigwo stage nĩ ikakena ndana ũkinya harĩa agĩrĩirwo na ithe tunegenaga. Eh, Kwa nini andũ kunibeba? gũthiaga. Ulinibeba kwa stage fulani, lakini nikikwambia unishukisha mahali fulani utaki kunishukisha. Athuri nĩ magĩrĩirwo kũharĩrĩria nĩgetha ndeto ĩno ya cama wa wendo ĩkinye harĩa hagĩrĩire. Na tondũ ũguo ũigua mũtungatĩri aiga he handũ mũtumia Athiaga agathira atĩ ona ũngĩmuoya kũgũtha ikobi ndangĩhota. Hau nĩho wagĩrĩirwo kũmwĩta hani, hani ũkwenda atĩa? Ĩĩ, rĩu nawe hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũrona athirire rĩ, nĩguo nawe ũkenaga. Na wona wakena rĩ, make sure nĩ wa mũrorereria onake akorwo nĩ aiganĩra, tondũ kwĩ ũthiraga nĩ tondũ nĩ arakena nĩ foreplay. No thĩinĩ wa ndeto ĩrĩa yuma ho ya gũtinia keki wega rĩ, tokorwo ndarĩ arakinya ho. Ũguo nĩ wagĩrĩirwo kũmenya mũtumia waku agĩrĩirwo gũkinya orgasm ndagĩka cigana, na hau nĩho hagĩagĩra cama. Ũcio nĩguo wĩtagwo cama wa wendo. Na no mũraria, na hĩndĩ ĩyo mũraria rĩ, mũtiraria ko tekwambũrĩte njuĩrĩ, mũtiraria ko tekũneaga kĩna, aca, mũraria language ũyũ ũthirire, ũyũ ũngĩ no ũrathiĩ na mbere ũkĩmwaragĩria, hani, are you okay, nĩ ũkwenda atĩa, nĩ tũthiĩ na mbere. Na hĩndĩ ũcio ũngĩ igaga akoragwo ahana kĩgombe, ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ, oĩ o ũguo. Ũguo mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Sky Cable TV, twathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya thĩiniĩ, ona no mũhũthĩre mathaa marĩa mothe mũkwenda. No igua cwiri we neiga ithaa nĩ inini harĩ we, ona ithuĩ tũrĩ atumia nĩ twĩũĩ. Athuri nĩ matige gwĩtua nĩ maima wĩra mũno, atumia nĩ matige gwĩtua nĩ mekũhũrĩte nguo mũno. Rekei ndeto ĩno tũhane andũ mandĩkĩtwo wĩra wa ũtukũ. Rekei tũkenanie. Matu-inĩ gũtigakorwo na kũhikania, matu-inĩ gũtigakorwo na kwaranĩria ũhoro wa ndeto ĩno. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ hau rĩ, release yourself. Oh, yes. Speak about your marriage, speak about that action. Mwarĩkia rĩ, hau nĩho tũkwĩragwo wona mwagĩkomakoma rĩ, andũ nĩ ũragia mũndũ kana ũrĩ o muo, ũrĩ oho, ũrĩ o muoyo, tondũ to nginya mũkorwo ningĩ okĩre. Ĩ, tondũ stage yakinywo ĩmwe rĩ, no twende gũgĩthiĩ ningĩ ona karũgia. Ũkai. Ĩ, na we rĩ, ĩyo ya gũthiĩ rĩu ningĩ karũgia rĩ, tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩgetha mwĩroreri ũkorwo na mũthikĩrĩria ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ndeto ĩno nĩ continuous. Nĩkĩo ĩtagwo marriage, nĩkĩo ĩtagwo kĩhiko, tondũ nĩ ndeto ĩratũrwo ho, nĩ ndeto ĩratũrwo. Na rĩu wiki ĩyo ĩngĩ nĩ tũkarĩrĩria stage ĩyo ĩngĩ. Nayo stage ĩyo ĩngĩ rĩ, yagĩrĩirwo gũthiĩrwo haha. Ũguo mwĩroreri ũgĩthikĩrĩria ndeto nĩ njũĩ mũkenagĩrĩra mũno. Ndeto ĩno nĩ ya Ngai, na nĩkĩo ibura mũndũ gwĩtwo Adamu areherwo mũtumia woimĩte rũbaru-inĩ rwake, na nĩwe watũra wakoragwo naruo, ambĩrĩirie o ũira ũrĩa ũiguaga rĩu onawe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkiuga, "Ĩĩ, hau one kirĩrĩria." Nake Adamu areherwo mũndũ aigire atĩrĩrĩ, ĩno nĩ nyama ya nyama ciakwa. Ĩyo nĩ ruga yaririo nĩ mũndũ ũraiga, ĩ we nyama ndũgĩkuhĩrĩrie. Oh, yes. Ũyũ nĩ rũbaru nginya Ngai akĩrigwo heo nginya nĩ ũmenyire nĩ rũbaru. Ũyũ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkuhĩrĩria. Nyita mũndũ waku kĩero-inĩ, mũigĩrĩre gĩthũri-inĩ, mũigĩrĩre nda-inĩ, reke athikĩrĩrie ngoro, reke athikĩrĩrie onokorwo nĩ mũgongo, kũrĩa guothe enda gũpati nĩ apati. Ndarĩ mũndũ ũmũgirĩte. Ũcio nĩguo ũrehaga cama wa wendo. No hatarĩ na ruga ĩyo rĩ, hau nĩho ũkoraga andũ nĩ ma nĩ mũthuri ena mbarathi yake bedroom ĩrĩa arũgagĩrĩra oe O hĩndĩ. Agacoka amĩtwarithia, twende. Ũngĩ wĩna kwĩ ũngĩ wĩna mũgogoteni wa bunda, twende. Koguo mũtumia atũraga ahũragwo. Tũrũhĩ twega nĩ twega, tũrũhĩ twega mũtungatĩri nĩ twega. Kabisa. Ĩ tũ slap ũguo. Na he kũndũ tũgũthagwo to Ĩ, nĩ tũhe harĩa hapata. To kũgũtha tu. Ũguo nĩ Nĩ ndamenya ũgũthoma thaa citũ kana nĩ ithiĩte, ona thaa citũ ithiĩte, no wega kũmenya ona tũrũhĩ tũngĩ na kũrũmarũma kũngĩ na tũkunyũ tũngĩ twĩtagwo twawe. No to nginya wĩkunye njuĩrĩ, he handũ harĩa wagĩrĩirwo gũkunywo, tũkaria hĩndĩ ĩwe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ah, mũndũ ũretwo wa Mbogo Julius arauga, yes, teithia andũ mwĩhingĩte fasting no mũgĩe na sex. Nĩ tũgũcokia kĩũria wiki ĩyo ĩngĩ. Ah, ĩĩ, wa Mbogo, nĩ tuona atĩ ka mehingĩte na no make atĩ Nĩ tũgũcokia. Wa Mbogo Julius nĩwe ũroria ũguo. Tutajibu. Topic Ĩĩ, mũndũ next. ũretwo Sue wene, niĩ ma angĩtinga Angĩtiga. Itaiganĩtie. Itaiganĩtie. Ingĩmũhe. Ingĩmũhe glucose Icio. iciko ithathatũ nginya rĩki. Very good, very good. Swiri wene. Ĩ, akayo glucose kana Niĩ akayo wakwa cũrũ. tũrĩkagia hamwe. Good. Ngai, Atĩrĩrĩ. no nĩ ngũthoma. Hau Ma, hagũthiĩ na mbere I mean tũkuona. maithori. I mean, Tũkuona. I mean maithori. Yes. Ngai mananire. Niĩ ma Ngai. Gũkũ niĩ ici no nĩngũthoma. Nĩngũthiĩ na mbere nĩ tũkuona. Peter Muchemi arĩ mĩtambo-inĩ arakiuga Ako single, ako single and na nĩ atũhenia hau hau ha mũico tigana ho. Muchemi hau bado. Ate hapo hakuna cha kuuliza, are you okay? Yes. Ukikam ulikuwa sawa. Mission lazima tu accomplish. Hallelujah. Twajia nĩ twajia. Hallelujah. Gũtirĩ kũria kana uko sawa. Niĩ ndeto ĩyo niĩ hĩndĩ ĩyo arahana ta arahoteka ngũmũrũmia nguru ono. Yes. Mahotekaga me igũrũ. Kũharĩrĩria mũndũ ndagĩka 15 mbere ya ũingĩrĩte hau. 15 nĩ nini mũno. Gwatuĩka nĩ mũno. nĩguo ndara. Ĩyo nĩ kiss. Ĩyo nĩ kũmumunyana. Tũu nĩ tũnini. Ĩyo nĩ kũherethwo ĩmwe. Ici rĩ, ici cia Muchemi rĩ, virgin and single. Mimi naitisha rematch ndũngĩndiga hanging. Rose Jerry, nimekuona Wambugu Julius uko tunashukuru. Ici rĩ. Na Simon Mwaniki. Tumenyerete. Simon Mwaniki nĩ mũhunjia mũrata. Kanya. Andũ a ngũkũ. Na nĩtũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa andũ a gũkanyakanya. Nĩ mũtungatĩri. Mwaniki atĩ mamenyerete o gũkanyakanya. Na nĩ ũru. Isaac Grace Mũhotani reke injoe. Ithaka nĩ ndĩmũĩ. Eke atĩa? Tauga ithaka nĩ kĩiga. Ithaka ngire niĩ. Ithaka ngirĩthi. Mwĩre atwĩre kĩndũ mũhunjia. Ĩni tondũ erwo atĩ athuri a Gĩkũyũ rĩ mathiaga ndagĩka 5. Yes. Of course. Ta mwĩre atwĩre experience. Na mumenye kwĩna macingo no tũkũrehe oneyo ona gĩbindi kĩa macingo tũgũkĩarĩrio haha. Ona makĩhinga rĩ atĩ nĩ macingo rĩ no marĩ arĩa ona onokorwo matirĩ rĩ magĩrĩirwo kũmenya o mathikagĩrĩrio haha nĩgetha rĩrĩa makona andũ rĩ magatonya matarĩ na ũrimũ ũrĩa ithuĩ twatonyire naguo. Gode Kinaga e mĩtambo-inĩ sana. Peter Kimani arauga mwekuo sana. Asante. Ngai maingĩrire. Asante. No ũyũ wa kĩrĩa nĩ wa Njakama. Ũyũ. Tiga ithaga ngirethi kana nĩ ũcio wa glucose. Ũyũ Peter Muchemi. Aiga nĩ single na kĩrĩa. Ate Bishop unanichomea. Hakuangi hiyo, hakuangi hiyo. Hakuangi hiyo. Yule wa dakika 5. Hatunamjua. Na nĩkĩo araiga nĩ kĩrĩa na ti kĩrĩa. Peter Muchemi General. Nĩ treasure yakwa handũ fulani nĩ ndĩmwendete. No hau arĩkia tiho. Atĩ ndagĩka 10 nĩ ũgeretie wĩ mũgĩ ũyũ. Yes. Agĩkũyũ nĩ mamenyire wendo. Nona. Athuri aingĩ mahana ũguo. Mahana ũguo. Mahana ũguo. Nĩ matige kwarĩria Gĩkũyũ gĩothe, nĩarĩrie Gĩkũyũ wake. Na ciũria ici tũkũicokia biũ. Tũkũicokia biũ. Kezi wakwa Beni. Namjua sana. Harĩ mĩtambo-inĩ nake we nĩndĩramũigua wega mũno. Nĩ atũigue na atũthikĩrĩrie. Rĩu ndĩrona ndagĩka citũ rĩ akĩrĩ kũinama irainama. Nĩguo. Rĩu tũkĩre na ũririkanie andũ kwĩna ũhiki. Nĩguo ndĩrenda kuga. Ũririkanie andũ kwĩna ũhiki. Ona mũtungatĩri aria nĩguo. No ti wakwa. Twĩna ũhiki. Nĩ marona. Nĩ marona twĩna ũhiki. Kanyambe njuge niĩ mũico nĩ amũrĩkie. Na ũhiki to twĩna ũhiki. Nĩ mũno. Mũthikĩrĩria wa Sky Cable nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ tũĩ hena mũndũ ũrateithĩka thĩinĩ wa maũndũ macio tũraria. Kĩrĩa kĩratũma andũ moragane, kĩrĩa kĩratũma andũ macinane, kĩrĩa kĩratũma mĩciĩ ĩthire, kĩrĩa kĩratũma andũ marware mĩrimũ ĩyo ya prostate cancers, kĩrĩa kĩratũma andũ makorwo na cukari na maũndũ maingĩ nĩ tondũ tu wa wendo na kwaga kwaranĩria. Na matonya thĩinĩ makambĩrĩria cia mbũri, ngũkũ yakwa nĩ ĩkuire, marenge makwa meho, makambĩrĩria ndeto iria citagĩrĩirwo gũkorwo handũ hau. Ona kanitha-inĩ twathiĩ tũtiambagia kũruta njohi, tũrutaga ngoma. Tondũ tũgũthiĩte kũu nĩ tondũ wa Jesũ. Ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũtwĩrorera. Na wĩ karibu sana Tuesday wengĩ ithaa o ta rĩrĩ, na nĩ tũgũkena mũno ũgĩthiĩ na mbere gũtwĩrorera. Njĩtagwo mũtungatĩri Sophie kuma kũrĩa kanitha wa Soul Winning Revival Church Umoja 3. Namba yakwa ũngĩenda kũmĩkinyĩra nĩ ũndũ wa ũtarani kana kĩũrio gĩothe kana ũteithio ũtangĩarĩrĩka haha toguo aya maraiga ici no tũgũthoma, angĩkorwo no ũhote kwandĩka, namba yakwa nĩ 0723 16 00 63 0723 16 0063. Ũhoro ũyũ twaragia tũtikoragwo tumĩte nja, tũkoragwo tumĩte nyũmba nĩgetha tũthiĩ kanitha, na nĩgetha kanitha nayo ĩhote gũteithia the society. No tũngĩaga gũciaria tuge nĩ ũrimũ na tuge nĩ wana, nĩ kuonania ona maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bibilia kwĩ marĩa tweheragia tũkoya marĩa maratũbĩva. Ũguo ũhoro wa kĩhiko, God is the author of every marriage. Ũguo tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa magĩrĩire kwario. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Amen. Bye. Bye. Thank you. Thank you. Tũgĩkugĩra rĩu tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Mwĩroreri toguo ũkwĩrĩte, njĩtagwo Bishop David Kimani kuma kũrĩa Dandora Terminus, Nairobi, na tũrĩ hau main stage kanitha wa Ebenezer Eddie Holy Ministries. Twĩ hau ngari ikuagĩra o hau stage, he bana ĩho yakwa na mũtumia wakwa yandĩkĩtwo Ebenezer o hau stage. Tũhunjagia tũrĩ ahonoku. Actually, ona maũndũ maya mothe twaria ti tondũ nĩ tũragũire, twarie tũrĩ ahonoku nĩ ũndũ ihiko ciathũka, kana bedroom yathũka, ihiko igũthũka, mĩciĩ ĩgwe, naguo kanitha ũgwe hamwe na bũrũri. Na koguo nĩ wega tũcemanie twaranĩrie, na ngwĩciria nona andũ aingĩ makiuga ndagĩka 5, ndagĩka 10. Koguo no wega andũ magĩcenjie nĩgetha makĩhote gwĩthi kũraihu na material iria ũtarĩ tũgũkwenderia haha, na no bado ũcio ũkũhũthĩra tondũ tũtiragĩkwĩra ũgĩtũtũmĩre mbeca ingĩ. Ndĩ mũthuri nĩguo nyambagĩrĩria, na ndiũ gũthire atĩa nĩ ũndũ twĩkĩrire ũũ. Ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na twĩna ũhiki, no rĩu mũtumia wakwa ti ũyũ, ũyũ nĩ gũtũhũstia tũhũstĩte. Mũtumia wakwa etagwo Diana Mũthoni wa Kariũki, na no wega tondũ nĩ ngũmuonete mĩtambo-inĩ. Ona arĩa mĩtambo-inĩ. Ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno. Amen. Na oimĩte kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na actually in this case nĩ tũrathiĩ Rware njume ĩno nĩgetha agakĩgũrwo tondũ ndagĩkĩhika.